Orkarawarambe. Bas, Your Excellency, I don't know what to say. Adwakara umurega. Murega reki adwa nyoba itu. Adwa nyoba itu. Adwa nyoba itu. Adwa nyoba itu. Muri okwa nyoba. No muyo mireirie. Ona siadira kala. Ona tuwa telejone kasoko. Mukeyo mia. Ona ni dio metia wakahetu wakairetu. Layo nyoba itu. Layo nyoba yage koyo na mobi. Layo itu gatisi ya kala u. Adwakala umore okuo. Nemosha manirie. Koge akale eko. Otwa itwa ya moisho. Nemotweka itwa. Modono. Modono. Ate. Sami. Modono. Sami. Niwe mureda. Usiwana tuwachokora. Niwe murugame tenake. Nemoko modabia. Nemoko mabaralia. Age tuwa chokora tiwe to ninyu mureto. Ogegwa modo ena digiri age tuwa chokora inyu mureto atea. Nemoko rogamana ochiwere tuwa chokora. Nemoko mabaralia. Nikuwa kaso bonado wake mamenya hinya muigere. Motigetide ke mwana kyoshi adie bugera bugube kuna rome yale yake. Nimwe kobuo. Nimwe na kia magito kia DCP. Kia makia rorele. Kirogame ka leti karogame. Adwakara odena adomereri ya nyukuma kwe rorele. Rorele ruodere rojari yero kajira jeje na adwakara u. Demo eragete yoke aboge ko yoke boko ile manyu. Inywe nyuma muretone gai mushokirete yoke amoge koyo. Todo ruto ya kumira muno na toshabia muno. Ala to chabia kwedore iria ige. Aka watu moge koyo dare ke harero. Ate moge koyo dare kene. Ate moge koyo dare morogamo. Ate edamo besha. Ate moge koyo no edie nyina besha. Aga toruma ka wato to maraya mabesha. Rorere ruwo de rorare. Loka wadu wakara oi motisokerie moge koyo de. Makiabu kuma Muranga. Kuma Nyere. Kuma Kirenyara. Kuma Meru. Maramu wayada geteyo muchoki ya geteyo kia nyoba hii. Mwadiro nere ya wakarao. Inyo mwitu ugati. Mwesiana siya mau. Mwumire mediri mwine ya jaya mukarioki. Mwumire mediri mwine ya dada nike maadhi. Ruto ni yako manya mwe koyo no. Nebuwa. Nemuka atoma manya mwe koyo no. Nyoba itoyo da nyoro na tegoro da mudaida. Adwakara ororere ruoga mubako ide manyu. Adwoga manyitete marara gudi makioria oi adwakara no maguru ne ruto machorore ruliri. No mwetekere. Mwana kyosho kutoka mauna moko morogamia. Pio arogame. Bare no ne arorere da ruto no ko hotana ne ruto ka ne rorere. Rorere no korogama ka oti korogama. Ruto ne abo shonoka ka da abo shonoka. Kuda kutomeshi aka ne abo shonoka iti abo shonoka. Ne mo korogama na rorere. Sene to gweto ma ne mo mwedete. Nige tugati. Ne mo ko mote idi aka nyangema.
nä må kå rå gama na mwana å cio oneke nä endetwo må ciä kwao na nä aiguagwo tarorai å rä a hä njäire gä thurano gä kä u nä må ramå iguä raga nä må kå må cokeria tå makai ä ndakae gwä two mahä nja tå tingä enda hä nja ta kacongo nä guo må tigä thondeke gä thurano gä kä agä cokia tå makai ndakae gwä two mahä nja ngana itå ä tagwo Wanjikũ wa Mũhĩa arahä two nä borithi akahä two nä IEBC nä må kå må cokia rå rä rä-inä na ngatho-inä nä må gå cokeria wa Mũhĩa gä tä o gä ake nä må gå cothora itungati icio ciothe ciåkĩte gũkũ må teithia ndamå hoya andå a nyå mba itå må tå heirie gä tä o nä må gwä ka å guo tene na må tigetigä re anake mahue thiringi thaa kenda anake mambe mathira-inä mambe maikie marä tia gå ikia marangä rä atimia na athuri maikie anake matigå kå u marangä rä gä thurano na matigetä kä rie mä kora kuma nja gå ka gå thå kia gä thurano gä a Karaũ andå a Karaũ nä a thayå na nä mendete thayå na anake marangä re itå ra rä ao mahä hakikicia gå tirä må ndå woka gå thå kia gä thurano niä nä gathi wa Gachagua nä må nyendete nä må kenegio nä wä ra wakwa ona nä må tikä humbe riri må tikä njä kä re Majira må tikä he hinya wa gå thiä na mbere na kå rå ä rä ra rå rä rä ndå reke Kenya ngima yone rigiji nä aiguagwo kwao na kä ama kä a DCP nä go kä na hinya nä må gwä ka å guo mwanake å cio gwä two Kamau nä må kå må rå gamä rä ra twä haha na maitå wa rå rä rä Pastor Dorcas ndä renda må ngä tä kä ra ahoere Kamau ahoere itungati iria ciothe ciä kå itongoretio nä mä thå na ahoere rå rä rä na ahoere nyå mba itå na ahoere thayå wa Karaũ nä må kwenda må hoere rå gamai o hau andå a nyå mba itå Mwathani agocwo rä ngä nä ndakena må no nä kå igua atä nä må rå gamä te na må rå gamo å tangä cenjeka na nä må rå gamä te na Sami Douglas wa Kamau wa Wawerũ nä må rå gamä te na gä tungati John Medho na Mũrĩmi wa Wanjikũ wa Mũhĩa ona manyarirwo kwĩna Ngai wĩ matu-inĩ ũkũmũhotanĩra ndĩrenda mũrute ngũbia cianyu tũthiĩ mbere ya Ngai nĩ mwaruta rekei tũhoe tondũ Ngai nĩwe karĩko kau mwakorwo nako na wĩra ũrĩa wothe mũrutĩte tũrenda kũũnengera moko-inĩ ma Ngai. Ngai witũ ndahotagwo na nĩ ekũmũrũĩrĩra. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa matu-inĩ Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ we ũtwendete na wendete rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ we ũtwendete na ũgatũrũĩrĩra na ũgatwĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ tũragwĩta Ebeneza tondũ nĩ ũtũkinyĩtie haha ũgatũgitĩra ũgatũgitĩra itungati ciothe ũgatigitĩra kandidati witũ Sami Douglas Kamau wa Wawerũ na mũtumia wake na andũ arĩa othe makoretwo magĩmasupport ũkamahe hinya na ũgakorwo ũmahete mũrũgamo Jehova matikendie rũrĩrĩ
ũgatuĩka wa kũmahe hinya wa kuona kĩoneki atĩ ithe wa matu-inĩ nowo wambararagia arĩa manyararagwo. Nĩtũiguĩte mũthamaki irumi iria ikoretwo ciĩ igũrũ cia mwana ũyũ witũ gwĩtwo Sami Douglas Kamau wa Wawerũ. Na tondũ nĩwe woyaga arĩa methĩ Ngai ũkamambatia na igũrũ, ũkamaruta kĩara-inĩ, ũkamarũgamia maikare na nene. Nĩtworiagĩra thimo kĩrĩa kiumaga na igũrũ wa mwana ũyũ witũ Jehova. Tondũ arĩa angĩ mehokete mbeca, mahaki na maũndũ marĩa mathiĩte na mbere thĩinĩ wa Karaũ. Ithuĩ tũtirehokia mahaki, tũtirehokia mbia, tũtirehokia hinya wa thĩ. Ithuĩ twĩtana kũrĩ Jehova Ngai wa muoyo. Twanengerana Kamau thĩinĩ wa moko-inĩ maku Ngai. Ũmũhotanĩre na ũmũhe ũhotani mũnene Ngai. Kũngĩkorwo kĩũndũ Mwathani ũngĩkorwo wĩ kĩhĩngĩcĩ mbere yake Jehova, nĩtũrahera mũno kũngĩkorwo kũndũ twĩkĩte ũngĩgiria guoko gwaku gũkorwo gũkĩmũrathima. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, matherie na ũtheria atongoria arĩa maumĩte mĩena na mĩena gũka kũmũteithĩrĩria. Mahe ũũgĩ na mahe hinya Jehova na ũgitĩri wa mwanya, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa kuma ũmũthĩ megũthiĩ kũrutithia wĩra ũcio wa mobilization, ona gũcoka gũkorwo me agents. Twahoya Jehova gũtikanakorwo na ngahĩha. Twahoya gũtikanakorwo muothe ũrĩa mũcukania angĩrehe. Nĩtwakania mũcukani na mawĩra make moru mothe. Twagwĩta na twahumbĩra andũ othe a Karaũ na thakame ya Kristo mwana wa Ngai. Kĩgongona gĩthingu nĩwe tũroeta thĩinĩ wa Karaũ. Nĩtuonete thayũ ũrĩa ũmahete Jehova. Ona rĩu kĩrĩkĩrĩrio nĩwe tũreta Jehova. Maũndũ marĩa mĩbango ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo nĩ ngoma yothe nĩtwamĩtharũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na watũhingĩria maũndũ maya, watũnengera Sami Kamau Jehova, atuĩke mũtongoria Jehova athurĩtwo na maguta maku Ngai. Nĩtũgacokia ngatho na nĩtũgakwambararia. Na nĩ tondũ watwĩrire kĩrĩa gĩothe tũgagwĩtia nĩũgatũhe. Twagwĩtia ũgitĩri wa Karaũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩthurano kĩna thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ ũrĩa ũtamenyekanaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo twahoya. Twaria thakame ya Kristo ĩkorwo nĩwe gũitĩrĩrio Karaũ. Ngai witũ gũtirĩ thakame ĩgũitwo thĩinĩ wa Karaũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngahĩha iria ciothe mũtukania athugundĩte, ciothe nĩtwacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe nĩtwakũria ũtwambarĩrie Sami Douglas Kamau wa Wawerũ atuĩke MP wa Karaũ. Mũthamaki nĩtwacokia ngatho. Na tũrũgamĩte haha tũrĩ atumia, tũrĩ athuri, twĩ ciana, ona tũrĩ mbeũ njĩthĩ, tũgĩgwĩta tondũ we nĩwe ũteithio witũ. Ũhoro ũyũ gĩake nĩ mũgeka ũguo. Kaũndũ ga kerĩ na ka mũico, kura nĩ tene, marigiti nĩ tene, mboga itanahoha, nĩguo kana tiguo? Thaa 11 tũkorwo gĩtuo-inĩ gĩa gũikĩria kura, nĩguo? Ka mũico biũ anake, mũtigetĩkĩrie mbathi ona ĩmwe gũkũ Karaũ gũkua andũ matware kũndũ kũngĩ. Na mũngĩkona mbathi kana andũ marakua andũ makĩmarutaga gũkũ, mũtikanametĩkĩrie. Githĩ mũtiũĩ ũrĩa mũgeka? Ngari nĩ ihuhũragwo magũrũ, no mũtikanacine. Ihuhũrwo magũrũ itigathiĩ kũndũ, nĩguo? Sami Douglas Kamau, Sami Douglas Kamau, asanteni sana. Ngĩthiĩ njĩre andũ a Mũrang'a nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũthura Sami, nĩguo? Nĩ aigana metĩkĩrĩte gũthura Sami Douglas Kamau Wawerũ? Asanteni sana, Bwana Yesu abariki. Thank you very much. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kinyanjui Theuri, anaenda huko Mirangini
Mpigieni makofi Mheshimiwa Kinyanjui Theuri anaomba kiti ya gavana hapa Nyandarua, na wanaenda na huyo anaitwa Wanjohi. Mrorete kura mwatorone kura situ. Ile mahali inaitwa Mirangire, mahali inaitwa Nyakiambi. Wapigieni makofi. Nataka niwakaribishie Mama Simba, Mama Kamili, Mheshimiwa Wajiko wa Muhea.